Kaunti ya Naikuru ni ĩmwe ya kaunti iria ciahutĩtio mũno nĩ ngũĩ cia thutha wa gĩthurano. No nĩ ũndũ wa kũrũgama kwanyu, mũkarũgama mwĩ hamwe, mũkarũgama na mahoya, kaunti ĩno itũ gwa kahinda karaihu kuma rĩrĩa gĩthurano gĩekirwo nĩ ĩkoretwo na thayũ, na thayũ ũcio ũkamemereka bũrũri wothe. Gũkĩrĩ ũguo, etekia aya mararĩ na igongona rĩa mwanya rĩa kũhoera ithurano iria twerekeire. Tũgomanĩte tũkĩhoya nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ, tũkĩũhoera thayũ, tũkĩũhoera maendeleo na ũthii wothe wa na mbere. Nĩ tũkenete mũno makĩria. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa ũguo kuona andũ arĩa marahũkĩte, nĩ kuona atĩ nĩ mendete thayũ. Atongoria a kĩũteti nĩ maratũgĩririe rĩciria rĩrĩ rĩa mahoya, makiuga Akenya othe magĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra kũhunjia thayũ mategwĩthutũkania na mĩthingi ya kĩndini kana kĩndũrĩrĩ. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na nĩ gĩĩko kĩnene mũno mwĩkĩte, ti gĩĩko kĩnini. Tondũ matukũ marĩa mothe njikarĩte kaunti ĩno, ndirĩ ndona gĩikaro ta gĩkĩ kĩ gũkũ Naikuru ũmũthĩ. Nao ahunjia arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩrĩ marathiĩ na mbere kũhunjia cia thayũ. Mahoya maya matigũkĩtwo na njĩra ya gĩciaca, tondũ andũ angĩ meciragia nĩ ciaca tũkĩte. Ithuĩ tũgũkĩte mahoya nĩgetha tũhote kũhoera bũrũri witũ, tũhoere mũthamaki, tũhoere magavana, tũhoere thayũ na tũhoere gĩthurano. Oho nĩ morĩtie ateti metheme na mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ rĩrĩa mararĩria mũingĩ. Ningĩomba vile tunaendelea na amani, hata ikiwa kuna upande kando kando kuna vita kidogo kidogo, tunajua ya kwamba vile vita vitaisha na tutabaki na amani. Igongona rĩrĩ rĩrarehete hamwe etĩkia a ndini ya Akurino kuma icigo itiganĩte mwena wa Rift Valley. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.